Nĩ kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩa aikari a mwena wa Rumuruti na Marmanet, ũndũ ũrĩa thirikari yoete ikinya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wathira kaimana. Thirikari ĩkĩoya ikinya gũtigĩrĩra nĩ yaka rũgiri rwa kilomita 53 kũgitĩra aikari kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio, iria imatigĩte magĩtara hathara thutha wa indo cia gũkorwo igĩthũkangio, ũndũ ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aratĩtĩrithia. Hiyo ahadi ya kwamba tutaweka ua katika msitu huu ili kuhakikisha ya kwamba wananchi wa hapa, mimea yao, maisha yao iko salama na hakuna shida kati ya wananchi na wanyama wetu wa pori. Akĩaria ihinda-inĩ o rĩu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi Margaret Mwakima nĩaugĩte arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka nĩ mekũrĩhwo. Naamini nasari zetu zitajaa. Shukrani nyingi zaidi naibu wa rais kwa sababu ya fence hii. Ikinya rĩrĩa thirikari nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a mwena ũyũ, makiuga itũra rĩu nĩ rĩkũhota kũgĩa na ũthii wa na mbere. Ukiangalia kwa muda wa miaka 4, 2013 mpaka 2014, changamoto iliyokumba hawa watu zaidi ya 7, more than 7 people have lost their lives between 2013 na 2016 kwa sababu ya ndovu, kwa sababu ya human wildlife conflict. Aikari makiuga thĩna ũyũ nĩ ũtũmĩte itũra rĩao rĩkorwo rĩgĩcoka na thutha handũ hanene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.